Itura ria Karibaribi nĩ rimwe rĩa matura marĩa mathiĩte na mbere na gũkũra na njĩra nene gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Thika, kuona andũ aingĩ nĩkuo makoretwo makĩgathĩka nyũmba cia gũikara na biacara kumana na rĩera ihoreru rĩa gũkũ. Ĩndĩ kwa ihinda rĩa mweri ũmwe rĩu aikari makoretwo makĩagagio nĩ mbatũni ekinaĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ, makĩrĩkana gwĩthayana mĩcinga na kũhuhĩrĩria mũingĩ ndawa ya gũtũma makome, ũndũ ũrĩa ũkoretwo wĩhĩrĩirie ciĩko cia ũici mĩciĩ-inĩ na matuka-inĩ. Mũciĩ-inĩ kwa Wahĩto wa Kariuki tũrakora ihũirwo nĩ meciria thutha wa mbũri ciake 10 kũiywo ũtukũ-inĩ ũmwe nĩ andũ matoĩkaine, wĩkinaĩ ũrĩa mũcoketie na thutha kũnene mĩto-inĩ yake ya kũigana kũrera mahiũ, ũici ũrĩa ũrerĩkana gũtamba mĩciĩ-inĩ kĩhĩri itũra-inĩ rĩrĩ. Kondoo wangu walikuwa kondoo 8, lakini hiyo siku walikuwa wameingia wengine wawili, so in total walitubeba kondoo 10. Nyumba yangu iko karibu na nyumba ya kondoo wangu na hatukusikia kitu. Saa hatujui kama ni madawa wanatuwekea, hatujui nini wanatumia. Gũkũ tua mbũri ng'ombe igathĩnjagwo ikarutagwo ciana ikaigwo thĩ, mũndũ agakua ng'ombe. Gũtirĩ ng'ombe ĩkoragwo ĩgĩthiĩ ĩihu. Kũringana na Wanjaria wa Njararuhĩ, mũingĩ wa gũkũ nĩ ũgeretie njĩra ciothe cia kũhukia wĩkinaĩ, akiuga thengia ya kũgũrĩra borithi nduthi na kũgathĩka matawa ma ũgitĩri mĩciĩ-inĩ, ũici wa mahiũ na irio mĩgũnda-inĩ ũthiĩte na mbere na kuongerereka. Sahii ni wakati wa mahindi imekomaa, wengine wanavuna hata kabla haijakomaa kwa sababu hizi maharagwe inavunwa, nyanya, kila kitu inavunwa. Sasa tumekuwa na hiyo shida na tumeshindwa vile tunaweza itatua. Sisi wenyewe tumekuwa na mikutano ya baraza, tumekuwa na kamiti ya security, tumeshirikiana na askari, tumewanunulia pikipiki, lakini bado wizi haishi. Na tari ũguo na kũrĩa gũkũ gwakwa mbembe ona ndiũĩ kana nĩ igũkũra, ndikũraga ndigethaga irio, ona marigũ ndirĩaga. Arĩa mambĩrĩirie biacara mwena ũyũ nao matirareka ũmonjorithie na thayũ. Zakari Mũnyambo ũrĩa nĩ mwendia wa nduka agĩtarĩria ũrĩa mũtumia wake erĩga kũhithũkĩrwo nĩ nyanake iria ciamũthaĩire we na mũrangĩri mbere ya gũtabania ũici nduka-inĩ yake, na thutha-inĩ makĩũra na nduthi marorete taũni-inĩ ya Thika. Mahenerie mũtumia amenderie amahe mbeca cia M-Pesa, akĩmera ndarĩ, makĩmwĩra ketwenderie kandi. Hĩndĩ athire kũruta kandi maingĩnirie nake, na customer okĩte mũirĩtu mũnini agĩũka kũgũra, ndamenyaga nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, makĩmũgũtha na makĩmũikia, makĩmanyita marĩ erĩ makĩmaikia, nake mwanake watchman arĩ na thutha nduka-inĩ agĩtaha maĩ, nake akĩnyitwo na akĩhũrwo na agĩikio gũkũ na makĩhingĩrwo. Ingĩcoka gũkinya ndakorire andũ mapanikĩte na kinya mũtumia akaigua nĩ akwenda kũhinga wĩra ũyũ. Wametuhangaisha sana, hata hakuna kulala siku hizi, tunalala in shifts. Mtu wa kazi alale hadi saa 4 na mimi nilale hiyo masaa ingine juu tunaogopa wasikujie hizo zingine. Aici a gũkũ matiumaga gũkũ nĩ agũka. Kuma itũra-inĩ rĩa Karibaribi, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndong'o.